Marori maya matano ma bataraitha marĩa marugũrĩtio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua matwarĩtwo kaunti-inĩ ya Embu, Isiolo na matũra matiganĩte ma kaunti ya Naikuru mũbango-inĩ wa thirikari wa gũkinyĩria arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ. Bataraitha ĩrĩa ĩrarekererio ihinda-inĩ rĩrĩ no ya kũnyitĩrĩra arĩmi arĩa marahanda hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura nini na gũgĩkinyĩria kĩmera kĩa mbura nene. Thirikari yugĩte nĩ ĩgakorwo ĩkinyanĩirie mũbango mũrũmu wa kũrũmbũiya arĩmi. Let me assure all farmers throughout the country that we are all private to all fertilizer requirements for the long rains season 2023. The government has commenced consultations with key actors and stakeholders to ensure quality, affordable and accessible fertilizer that will be available to all farmers across our great nation. We want to commit that already the National Cereals and Produce Board has delivered consignments to all the needy areas. Makũmbĩ matiganĩte ma irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ maramũkĩra makonia 560 ma bataraitha ya DAP, na ta gũkũ makũmbĩ-inĩ ma Mĩrũ, arĩmi arĩa makinyĩte gũkũ gwetha bataraitha mainũkĩte moko matheri kuona makonia mao marathirire ihinda-inĩ rĩa mathaa 3 tu. Thirikari yugĩte ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ yagũithia thogora wa indo cia ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahũra arĩmi njeki mahote kuongerera magetha na gũkĩria gĩtugĩ kĩa ũrĩmi kĩrĩa gĩcangagĩra na njĩra nene ũtonga wa bũrũri. We are focused to increasing agricultural productivity that will lead to increased supply and eventually lower food prices due to the forces of supply and demand. This therefore necessitates the need to ensure that factors of production are affordable to farmers. Arĩmi amwe maugĩte marenda thirikari ĩrekererie bataraitha ya ikĩro ciothe cia ũrĩmi, kuona ĩrĩa ĩrarekererio ihinda-inĩ rĩrĩ yahota kwaga kũguna amwe ao tondũ nĩ mahĩtũkĩte gĩkĩro kĩa mahanda. Ingawaje wengi wetu wamepanda, lakini pia tungehitaji tupate hiyo mbolea ya CN ambayo pia itatusaidia kwa kufanya mambo ya top dressing. For those who have already planted and they need to be assisted for top dressing, we'll be making interventions to avail the CAN to be able to help those who have already planted. Kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi maikarĩte ona mwĩhoko wa gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ĩno ya thirikari ĩrĩa ĩkũnyihĩria mũrĩmi mũrigo wa thogora wa igũrũ, kuona rĩu bataraitha ya DAP ĩrĩa ĩendagio ciringi 3500, CAN ĩkendio ciringi 2800 na urea ĩkendio ciringi 3500, nayo ammonia ĩkendio ciringi 2200. Tuna matumaini kwamba mbolea yenyewe itafika most probably before the end of next week as we were promised by our president. Tuna uhakika kwa sababu tunasubiria sana, kwa sababu tunajua hatuna chakula kwa sasa. Kwa hivyo najua kufikia wiki ijayo, unajua mtu anaposema kitu ni lazima tumpe na muda pia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.